kwanjirire therukie mwana nyweto ndaheo mwana rimwe gutahurire mwana ke thimu kimira ni ndaheo mwana ai ndimutwe kwanyuka na atia akenjira njemure nywe thufu rĩu hau nĩho ndorirwo nĩ mĩario ngĩkira ndaheo mwana wake rĩrĩ akĩambia kũhũra kũnumaga nĩ ndĩo ndarahũra rũhĩ banga rĩu ũgĩkinya handũ gwatuka ngahitha kĩndũ gĩothe banga tũhiũ okorwo nĩ gĩciko kĩngĩtheca ngeheria na nĩ kinyaga handũ ũkonanio ya mũkwa akaingĩra nyũmba kũherera mũkwa igũrũ akauga arenda kwĩyũra ndamũria nĩkĩ akanjĩra nĩwe kana ũkona nĩ uma hau nĩ ambia kũrĩra agathiĩ kũrĩra mbĩrĩra-inĩ ya ithe nĩ akomete kwa mũbea eitĩte na mũkwa agatigia kamwe ka ngũkũ hĩndĩ eitire baba akĩoya kahiũ agĩtinia mũkwa igũrũ akĩringa thĩ oire gĩbiriti akiuga nĩ egũtũmundĩria nyũmba niĩ na ciana ĩkĩbidi ndĩmũthaithe nginya kana karĩa kanini gakwa gakĩbidi onako kamwĩre baba nĩkĩ baba koma baba rũciũ nĩ thukuru baba reke tũkome yani nginya mwana akĩnjiguĩra to gũtirĩ ndĩitararĩra nĩ mwega mwĩroreri wa Zedman Music Show mũthenya ũmũthĩ ngagũkaribica o rĩngĩ harĩ rũgano rũngĩ rũrĩa tũrakũrehere twĩna mũirĩtu ũrona haha ũguo ena rũgano rwa mwanya mũno na no nyende ũmũhe gũtũ gwaku ũmũthikĩrĩrie nĩgetha ũngĩkorwo hena kaũndũ ũngĩmũteithia nako wĩkĩtĩkĩre please kũmũteithia tondũ nĩ egũkorwo nginya agĩtũhe namba ciake o haha na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ngamba ngũcokerie ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũsubscribe thĩiniĩ wa YouTube channel yakwa tũthiĩte o wega no ngĩkorwo ndũsubscribete please ĩtĩkĩra gũsubscribe reke tũkaribice mũgeni witũ wa ũmũthĩ tũtaarithie marĩtwa make nĩgetha tũcoke tũthikĩrĩrie rũgano rwake so karibu mũno thank you no nyende ũgĩtaarĩria mwĩroreri marĩtwa maku njĩtagwo Rosemary Nyambura Wambui nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩma Mbogo kũu nĩkuo njiarĩirwo nĩkuo ndereire Kĩrĩma Mbogo na rĩu rĩ hihi kũrĩa mũciĩ kwanyu kwahanaga atĩa koguo tiarĩ kwega tondũ ngĩririkana ndereto na mathĩna ndereto nĩ cũcũ cũcũ ti atĩ nĩ ndwarĩ nĩ kũnjoya njoire to my mom nĩ akuire na my dad onake nĩ akuire rĩu anderete kuma ndĩ o kana kanini your mom akuire wĩna mĩaka ĩigana kana aciari aku makuire wĩna mĩaka ĩigana ndĩ o ndarĩ class 3 my dad nĩ we wakuire 2015 o baba wanyu nĩ we wakuire thutha-inĩ biũ ũcio nĩ ndamũkorerera o nĩ wamũkorerera no mũtiraikaraga nake ndaikaraga na cũcũ baba ndarĩ tondũ nĩ arĩ na step mũtumia ũngĩ rĩ tũtiarĩ hamwe mũno ndakorwo na cũcũ maingĩ rũgano rwaku rĩ rũhuana atĩa rũgano rwakwa nĩ rwa kuma ndĩ o mwana nĩ ndakoretwo maimamu nĩ mahĩtanĩtie na my father akĩndwara kwa aunti yake kũu nĩ ndaikara nginya class 3 akĩndecaga ngĩkinya handũ ngĩũra ndora nĩ ndathire gwetha cũcũ rĩu ũyũ ndĩrakwĩra tũgĩikarania nake agĩthomithia nginya aiti akĩaga mbeca cia kũndwara ngĩetha wĩra wa nyũmba wa kũgũkinyĩte class 8 na waiga kũrerwo rĩ ũreretwo nĩ cũcũ wanyu kana your aunt cũcũ nĩ we ũnderete ngakinya hau ndĩ haya warĩkia standard 8 ndũgũthiĩ high school ndiathire nĩ ndagire mũndũ wa gũthomithia na niĩ ngĩgĩteanĩria rĩu kuma teanĩria rĩ nĩ kĩĩ wekaga mũciĩ nĩ ikarire mũciĩ nĩ ndokire Nairobi kũruta wĩra wa nyũmba ndandĩkĩtwo 44 Gĩthũrai na wĩra wa nyũmba kũruta kahinda kaigana atĩa mwaka nĩ ndanina ngĩruta wĩra nĩho ndonire mũthuri 2010 mweri wa kenda-inĩ hau koguo tuge ona woka gũkũ Nairobi ndwaikarire ihinda inene ngĩikarire tondũ ndaumire 2008 ũgĩũka Nairobi ũkĩruta wĩra rĩu kũu wĩ wĩra-inĩ nĩ kuona mũthuri aya 2010 nĩ nda ndagĩire ngĩcoka gĩcagi gwĩ cũcũ ndacoka gĩcagi nĩ ndathire ngĩikara mĩeri kenda ĩgĩthira ngĩona tondũ rĩu nĩ ndaheo mwana rĩ hũrĩre mwanake ndĩmwĩre ndaheo kĩ kũmũhũrĩra thimũ kĩndũ kũmũtarĩria nĩ ndaheo mwana kĩnjũrie mepewa nĩ ndaheo kahĩĩ
ona daririe muno ajirire therukie mwana nyweto ho eh ajira therukie ni ndiagire ona mwa kwario na kuriku tikira burie ri hinde no mwamenyana nake wigo kuwira ri 44 ri eh mwana nago nake uri ukuria wira ini na wagia wakuwa mwana ri ni wamwirire ni wagia ni wakuwa ni ndamwirire akuga ati hinde iyo before uciarite daririe ndaikarire kwa mutumio nginya mieri yakwe ikinya kou riu andikitwo wira kou mutumio cio ni atikira wikare yo kou ndamenyire ni ndahithaga riu ngiona riu kabathiite ngithie mucie ndaheo mwana riu nigutahurire mwana ke thimutumira ni ndaheo mwana ai ndimutue kwanyuka na atia akinjira njemure nyue thubu riu hau niho ndorirwo ni miari ngikira atondo muci gutiari kwega ri ngihurira mutumio wa nyandikite ari muru ngimutariria akinjira ona tiga ni ndetire guthiri ni ngikarire na ni akinjira ni joke gwake ndutage o wira ni ari hia kiria ri onaga gicoka ikara gwake ngikara mwana akineneha no ndiikara muno gwake anyinukirie kwao ndoka uku wi ndaninire mweri umwe kinyinukia kwao Murang'a koguo guku 44 ndunaikara ndaikarire mweri umwe icoka ngiinuka gicagi kwao ngiikara kuu mwana akineneha riu ngiona riu gutura kwene ngitwarira mwana cucu ucio agiikara no mwana ngiona wira ngiruta uringi wa wira ehe ngiona wira ngiruta ruta woteri ngicoka mundu hau hoteri-ini ri akinjira no ende kunyandika wira wa spare part ngara agithie kinyandika ngara hau ngara ri niho twonanire no uri ndi nake riu nguria ri wira wa hoteri uraruta ku githurai o guku githurai na mutumia uyu muma nake ri ni wacoka guku gwake akwira no akurore mwina mwana waku githie cai nacoka gutwara gicagi gicagi guikara kahinda kaigana atia ndaikarete mieri ene tano kuu kinjuge ni tano ni kwa aciari ake ngiona ni ndirahinyirika ngitigana na kuu haya no wandikwo wira ngara wa kwendia spares riu nakuo kuu kuu riu nikuo riu ndathire ngionana na muthuri uyu ndinake na akinjania kuhikia na ngimwira ndina mwana akiitikira mwana ndiagitengereire ni twaikaraikarire ndaikaraikara ni ahuriire thimu hindi imwe akinjira kwari sande kinjira hingurira tv hena kaundu ndirenda wone ni baba wao akoretwo rao ngiona news baba wao muthenya uyu ngiri akinjira mathiko magakorwo me ma muthenya muna muna koguo okorwo ni ukahota ri make sure nie ndiamuregire kana ndiaregire ndamwirire sawa muthenya uyu ikinya ngithiĩ mathiko ndathiĩ mathiko ndakorire erĩte sister yake na mamu ndĩ mũtumia wake na mathiko mũrathiĩ kũ hĩndĩ ĩyo o kũu kwao mũciĩ nĩ kũ kũu nĩ mwena Murang'a okay kĩrĩa-inĩ mathiko tũgĩthikana ndacoka Nairobi rĩ hau nĩho ambirie kũnjĩra tũhikanie tũikaranie niĩ ngĩgĩtĩkĩra na niĩ tondũ nĩ ndakĩriragĩria mũciĩ rĩ ngĩmwĩra niĩ okorwo nĩ tũkũhikania niĩ ndigũikara maica make ma taũni nyinũkia mũciĩ thiĩ ngĩeya ngĩe yake niĩ ngĩinũka rĩu egũkũtwara kwao ndathire kwao ngĩikara na mamu wao wega tũgĩikara yani tũtiarĩ na handũ twarĩ gathĩna na niĩ ndona biũ nĩ nyendete magĩkinya handũ makĩgĩra mwana magĩra mwana rĩ cũcũ witũ nĩ amũregire ndamwenjire cũcũ witũ nĩ anjũririe mĩrĩ ũyũ nĩwe wenda ngĩmwĩra ĩ nĩwe werirĩria ngĩmwĩra ĩ akĩnjĩra nĩ cava gĩthiĩ cũcũ witũ ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ amwenda ngĩgĩthiĩ na ngĩgĩikara kwanza tũgĩikara wega tũgĩikara biũ ngĩheo mwana wa kerĩ hĩndĩ ĩyo ndaheo mwana wa kerĩ rĩ akĩambia kũhũra kũnumaga nĩ ndĩyo ndarahũra rũhĩ banga rĩu ũgĩkinya handũ gwatuka ngahitha kĩndũ gĩothe banga tũhiũ okorwo nĩ gĩciko kĩngĩtheca ngeheria na rĩu ngũria rĩ mwanake ũyũ tondũ mwona ndangara rĩ ndatigirwo Nairobi wainũka gĩcagi
ni atigirwo no riri okari ni ndio kanifagia kinywaga ani na tawiki akabyo kugo nego ka agaikaranga musiye kahinda karai tondu irake no akuyandika we na riu we aruta wiro ri ni makanika Rĩu ngũria rĩ, cũcũ wanyu tondũ nĩ wagĩthiĩ akũria kana mũndũ nĩwe werirĩria rĩ, cũcũ wanyu rĩ, nĩ ekũmwĩra hihi kana mũthuri ũyũ nĩ ekũmenya hihi cũcũ wanyu nĩ amũrega? Niĩ ngĩona rĩ, tondũ marĩ na friend yake mokĩte nake wĩho rĩ, nĩ amenyire, tondũ ndaugire ahithĩte augire. Ahingũkĩte andũ othe mehau. Mehau. Nginya baba wao. Baba wao mũnini. Koguo already nĩ mamwĩrire. Na hihi no korwo ũkĩona rĩ, no korwo nĩkĩo gĩtũmi hihi kĩa mwanake ũcio gũcenjia? Niĩ ndigwĩciria tondũ ndiĩ ndaigua ngwetereire. Ndigwĩciria. No rĩu gũkũhũra hasa ambĩrĩria hĩndĩ ĩno rĩu wagĩa mwana? Ndagĩa mwana wa kerĩ. Rĩu ndaikara. Mwana wa mbere nĩ ũrĩa mũkire nake. Rĩu koguo ũyũ nĩ mwana wa mbere wake woyũ. Haya. Tugĩikara nake 2015 ahikire 2015 nĩguo ndaheirwo mwana wa kerĩ mweri wa ikũmi na ũmwe tũgĩikara akiuga ndongĩre mwana ũngĩ niĩ ngĩkĩaga gũ complain tondũ wake no kĩrĩ na mwana hau no korwo nĩ kĩgwatio 2015 ngĩmwĩra reke twĩyũmie mwana wambe ake atĩa ĩkorwo ĩna bunjo akahũraga hĩndĩ ciothe ngĩra mamwe wani advice ngĩe mwana ũngĩ tũkĩone thĩna wĩha na rĩu rĩ mũthuri ũyũ agĩkũhũra rĩ ndarakwĩra thĩna nĩ ũrĩkũ ndarajĩra kana mwenye nĩ ũrageria gwĩciria hihi thĩna ũraima ũrauga atĩa na nĩ kinyaga handũ ũkona nĩ oya mũkwa akaingĩra nyũmba koherera mũkwa igũrũ akauga arenda kwĩyũra ndamũria nĩkĩ akanjĩra nĩwe kana ũkona nĩ uma hau nĩ ambia kũrĩra agathiĩ kũrĩra mbĩrĩra-inĩ ya ithe nyina nake ona ũguo akanjĩra nyambura wona wageria gũthiĩ hau tũtirerwo rĩu ngĩkinya handũ ngĩrigwo nĩkĩ kahĩra gĩa kũmũhoreria nginya 2019 hau akinyire handũ akĩĩta nginya ĩkoma kwa mũbĩa nĩ akomete kwa mũbĩa ĩitĩte atigĩtie kĩrĩa-inĩ thibitarĩ nĩ akomete kwa mũbĩa ĩitĩte na mũkwa agatigia kamwe ka ngũkũ ekwĩitĩra nyũmba thĩinĩ nyũmba nende ĩyo anyitĩire kahiũ aranjĩra niĩ mĩrĩ wahutia gũgũthecana gaka tũkue nawe wĩrĩ ndĩ ĩkabidi niĩ ngire na njikare kando ndĩmwĩrore ndũkuga mbu kana ũgĩte njuge mbu na nĩ nyitĩirwo kahiũ itigũkira ngũkira ona rĩu nyũmba nĩ ahingĩte hĩndĩ ĩyo nyũmba ahingĩte no rĩrĩa ecuririe igũrũ ndiũ hinya kũrĩa aumire ndahucirie na hinya mũrango ngiuma ndeta mamuo ndaratindanĩra mamuo nĩ anogete nĩ ngĩta mamwe ndaumire ngĩta neighbors rĩu neighbors nĩguo maiguire ngĩta hĩndĩ ĩno areita nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ ũtukũ na nĩ oka nĩ akuĩte mũkwa nĩ mwerũ nĩ ngĩkinya handũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu we ũkwenda mahoya tondũ rĩu nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ kĩũru nawe ũkona by the way nĩ mtu young si mtu mzee kijana kabisa no vituko zenye nafanya ũkarigwo nĩ ciake rĩu ngũrie rĩ ndigĩrĩire harĩa nĩ wakĩgĩa mwana wa mbere na nĩ ambĩrĩria gũkũhũra na mamu wanyu rĩ mwana wa mbere wake rĩu ndaiga mwana wa mbere wake ndĩ mwana ũyũ ũngĩ ndwagĩũkĩte nake kũu rĩu mwana wa mbere wake nĩ wakĩgĩa mamu wanyu nĩ akwĩra nĩ ũndũ wa haro icio hihi aragĩkũgĩa mwana ũngĩ tuone nĩkĩĩ kĩna thĩna niĩ ngĩkĩgĩa mwana koguo rĩu no ũgũkuo o ũngĩ nĩ ndakuire mwana ũngĩ igũrũ thayũ na ndiendaga gũthiĩ tondũ rĩu ndeka mathabu nyume harĩ gwĩ cũcũ gũthiĩ kwambia maica marĩkũ na ciana igĩrĩ ngĩbidi ngĩgĩa mwana ũngĩ ngĩgĩa kahĩĩ na kahĩĩ kũu nakagĩa mwaka ũyũ nĩ ũrĩkũ ngĩ thaa ici kena mĩaka ĩtano kũu rĩ nĩ 2017 November 27 we ndagĩa mwana ũcio thĩna wambĩrie hau ndagĩire kahĩĩ akiuga wagĩa kĩhĩanga mwana kĩ maũndũ maingĩ ngĩmwĩra Ngai nĩwe ũrathimaga hĩndĩ ĩyo ũkuĩte rĩ bole no arakũhũra hĩndĩ ĩyo anitindaga wega biũ gũtirĩ kĩndũ ndagaga no rĩrĩa ndaheirwo mwana ũcio nĩguo kwarehire thĩna ũrĩa mũingĩ koguo tuge rĩrĩ thĩna wake warĩ kĩhĩ
wagia kahi rita riri aria na ndaciara brother yake na ndare matiguana na brother yake riu kumanagia hau mauru makiambia brother yake tuikinya handu ginya brother yake ri ni aroka ginya kumuria ni kiuthuire no na bara nyingi cia muci bara iyo igakinyego kamwena wakwa ngambia kwihurirwo nani tondu ningiririkana indi ciothe ona riu ritari ndirorire rohio fanga indo ciothe cingindema kweheria na gibiriti no ginya make sure no wakiheria ciothe riu he handu anga tutanaerewa na ningi niugubatara utheri ni undu wa mwiroririe hindi iria wakua mwana wake wa mbere ri wagia mwana ri hau niho haro yambiriria gukuhuraga riria mamu wanyu akwandi waicirie ukue mwana ungi ri wakua ri akiambia gugutriti wega biu riu ringi wagia riu mwana wake wa keri agithuka riu makiria riu koguo ri kahinda kau gothe hihi ni ungeretie gwicurania ukiuria atiriri ugeka mathabu maku ukamenya thina wa mwanake uyu urauma ha ni mwageriei kwiurania na aciari mwiurie thina wake uraima hi nii ri ni ndoririe mamu wao mamu akinjira riu ni arigitwo nie tondu ri kaiu ni urathimaga ni ndaheirwo ihi kihi kia mbere ni kihi gia keri ni kihi gia tatu ni kihi akituge ni nicha yake tondu nginya kwiita guku ri ni ndarirwo ni kazini yake kuma e mwana yari nicha yake na nie njiragira nie mere ngakuraga na ndiuragia wakoguo gakoma mbirira cigana ithano riu ngeka mathabu ciana ni ithatu ni ithu tuthiie koguo akoretwo ena meciria macio makwiuraga kuma tene kuma ari o mwana tondu kazi ni yake hindi anjirire hindi aitire baba wake oya kahiu agitinia mukwa iguru akiringa thi riu kuma ndi o makiona iyo nini ta yake ati riu watinagio ni getha ikirwo guoya ndakaneke uguo ringi no bado agithii na mbere riu nani ndaingira maica-ini make angagaia makiria riu kinya tu gikinya handu mutu ndarenda kundeithia nini ngokira tene ngauma uriri ngamutiga toro ari ukirenda ciana ndinacio ri ciana icio riu nini kira kitu na ndauga ndi kwa muthuri gikinya handu ngimuria niki arianjika wira ri guku ni atiganire na wira guku wira ni atigire Nairobi ni atigire ahura mundu agikoma Kenyatta riu ndiu kana ni aumire kana ndaumire ni nderao ni murata wake uria wamutwarite gwitu kugira mwana ukume ndi o Nairobi ndangiraka taoni na riu naku kuu ri wira ti mwiki ona ona nyoni iria yaukira tene niyo inyitaga kigunyu kiria kinene ndarenda gukira tene ni nii njukire ndathii gibarua nguthukuma matatu nimo irio nimo school fees nimo kiro muna ndikaremwo ndamwariria gatuika mbara muciari wake ri nake andeithia haria arahota okay we riu we mwanake uyu ri ni muri mwageria hihi kwiuria kana gwita athuri mwikare thi athuri twa kana ringi ugeta nginya baba wanyu na athuri agicagi na ngiahunjia mugaikara thi mukaririria uhoro ucio kiria twikite nyini ndamutwaraga kwi baba wa munini ni the area dimini the sinisi fo baba wa munini ndamutwarire kesi yakwa ri murwe no anga ugithie ndaguthie tondu gwakinya handu akihura ri akahuraniria na ciana ndathi kumuthitanga he baba wa munini ri akauga ni kuguruka ndirahuruka ndi riu baba wao ri ni baba wao munini ucio riu cibu i baba wao hasamu muciari ni akwire ni akwire koguo no mamu wao wikuo haya riu makwa aga guthii kuria ri ni uguhota hihi kumwitira andu angi asa ndingihota since nona weta andu angi na njo arauga ni wa mucabi arauga ni uramucanjia na mamu wao ona kedari ya kia handu ageta athuri atura njira nyumiririe ni arita athuri ndie ndona muthenya ukinyita ageta tondu nake no aretigira haya riu we gituire atiriri gwakinya atia riu watua ati riu haha ni ningu ni ndoya moko iguru ni nguma guku ni atia gwathire muthenya ucio okay oire gibiriti akiuga ni utumundirie nyumba nie na ciana ikibidi ndimuthaithe nginya kana karia kanini gakwa akibidi onako kamwire baba niki baba koma baba rucio ni thukuru baba reke tukome
yani ginya mwana akijiwira to gutie ndeitararira o tukwa tukagagia guya the most time nona ni dora gakathi gukoma marigoini ciana nacio gasitiga kunyumba ndasitiga nyumba oka akasiruturura amua ore nake akoya ciana mamua ni akinyira handu akijaria soke kuraranja gathi yake wakeka kwa mako he kogo ciana arasihura fio tuko ni akomera maume magatengerithio mathi gwacoe ni ahuraga ciana guhura ciana fio uria riu mundu ona kwina ndu nameta riu hena video irakoretwe gwi trend muthenyo nginora kinira ari ya gana ukonania muthuri ahurite kana kanini muno kamya geta oyo dahikire nake ri nyariga kumuhura kamutihia handu kiongo ona thaici ni akona arame otoni atumirwo akumede yo mamoni amwiria ngikahura mwana uriki nikirumi ndakane ndagiki kuona mede otira no ndido na tigo uko matangerio tuko thi mufuate mamu wanyu ndo chama erere kahinda gaka riu agiuka kuria gicagirie no ara provide otire ni ndei hangie jetheirio nduge na waruga mboga ndakuria ukarigwo ri ukumwika atia ndanarehe irio no ni arega irio na karuta bunjo rimwe kwindi ndamwikiriire mucere wa waru oire kinyuta ndamuhe maya akahinya gikombe na guko ikaunikaga na riu thina wake hasari mwiga nduri hindi wahota uri wahota gutaukwo fio waumaga no itarere ni getha nyiamwe kuma gwake ri nienyonirie iguru ni anywa bangi kunywira mbere yakwa na ciana ngimuria weko guo niki ni maisha makwa huu ni gwatire ni maisha makwa tigana na ngimuria maisha maku na mbere ya ciana ni atia wacioni akija wachana na mimi itigana nake na ningiiyureria ucuka umathiete na ni madaumire ngitwa ndathi wira ndiakuire nguo ni imwe ndathi ikiriaini he handu ndathukuma wira hoteli ngietha murata akihe thimu no nire kathimu karia ndari nako karia wari nako ndari na namba ya mwiritu ucio wanyandikite ahikire France ngimuhurira agituma namba ya uyu riu nyandikite kioya namba uria wakwandikite ri ni uria uraiga ucio wakwandikite uria wari 44 o hindi iria 2010 koguo riu athire France ni ahikire ku riu niwe wako connectire noyo iyo ni sister yake okay akindumira namba yoyo uyu nake ri ndandikaga iretu ndamutaririe uri akurathie njirire ke gutumire fi akindumira agiuka kindwara haho erieno kuna handu andu arire wira ni mwana ndatigire mwana ri ni naroko tuku ri kabidi ri mwana ri na ni ndina masesi maka tukariranira na ki ningi mwana diko dawe kisoka kwa nasi ansa ke jawi kare huko de kuhega meri umuthe umuthe ri ni gikara ni ho hau donaire na bayangi he na ri ngurie ri mwana ke uyu ri taru ni agiuka gukuonia fio fio ni aranywa fangi maithoine maku na ciana ri bere ine ori ndumite we ciretie ino kono fangi kinywa ni kiki kono ni ni munu ndaiguaga ni kio gikona maundu macio makwenda kwiyuraga munu ngore ni ndaiguaga ni ndakora miko ini tufakie na isi ngicieta gwate mahuti maya ma mira mira ngakora mira itagwo muguka muguka ngagutidanira ngatigana nayo ndiumire ndimuretie ngikira nginya riu hindi no woka kuona ria oka kunyoni uri areka na nona mundu uyu riri amenyua niguo arahota kwaria nyumba niguo rona ariukia ikoo ni wamuhitirie wahitio muthi agukira kariukia miaka ingi riu ngiona uyu nyanyonia ni anywa bangi ruhiu niwe wihithagira ri niere ni danoga ngiuria ciana nguthina cioko ndirikundu coco itu ni mukuru mugunda itu nako ni ndamwirie kwindi njiriga guthii njurite ngikora mugunda itu wendirio nyuma njuke hau by the way ha gukuria atiriri uturie mamu wanyu agikuire wi mundu munini na fafanyu akuire 2015 na obvious kuria riu kwari kwanyu kuria mamu wanyu akihikite ri no ngiuko higwa kina mugunda nawo nyuma nguria atiriri ndugwiciria hihi ucoke kuria gwa baba wanyu kuu ni ndeciririe njoke ngithie ngikora kwanza ndakuwite tukuo tunini na ciana
ngithie ngikora mugunda wendirio no kiirigwo ngirigwo ngwikate na riu ri ni amaredia ni baba nyu atigite ndia ta na kukana ahe ahikite kundu mbere brother yake akiwa ni arateseka akimuoya akimuhe mugunda ucio unona mugunda ucio wendirio ni ciana cia brother ya susu na susu agitigana naguo kongo medirie baba nyu akwa niguo riu medie mugunda na susu wanyu ikaraga kuku hasa susu tuikaraga tukui mwiritu wake susu wa kwa baba wanyu kwa mwiritu wake ndari mugunda riu susu ndari mugunda atigitwo guo kuu nikuo ndari na wiko by the way mugunda ucio ni mugunda ungira ndeithirie tondu angikorwo ni uraigua 14 force ni juu 14 force 14 force mtu iko hapa shamba yetu iko hapa una ni kundu ingirima indo cia mai riu ndathi kungikora gutiri riu ngirigwo nginya nyumba ni cia mumorirwo miti yahandetwo kuu gutiri ndarigirwo uria ngwika ngithii ngihoya uraro kwa mundu mundu ucio ngimutariria akinjira hena handu ihenawe na no heo ki nyumba nie ngikiuga ni sawa nyumba kuria ndathire kuheo ciari rujini rujini icio ri nyendie rujini ngararaga kuu ciana ndinacio kuu ona ngiona mbica iyo ri uguo tiguo ingienda ciana ciakwa ikure nie ngietha tigiti ngicoka kwa muthuri ndacoka kuu niguo ndarutuka haya riu no aki muthuri ni akuonia fiu ni ma ni arakinyua bangi na maundu maingi na ni akuhura ni ageria kwiita riu amua uke guku Nairobi riu guku Nairobi ri tondu mutumia ucio uragita Nancy niwe wagikurie muikare nake ri akoretwo agiguteithia ati hei ni hete wira kwa nyumba na to uguo ni andeithitie nginya na nguo na ni ona uguo tiguo ndari gutheria ti uria ndakwo ni arita ria mbere ni anjenjetie fiu mena murume na ciana ciaku ri na cio atia ciana ciakwa ri citiri sawa citiri thukuru no ni ndiraritie nao kwaria nao ngiiguire ni ciana ngenu cianjire mamkuja riu ngirigwo ngucoka hau nii ngingeki atia ngimera ndaragia na ucio mukuru akinjira mam uka mucii uka tuikare na ugaturugagira ngimwira cucu ni aramuruga akinjira cucu ni aturugagira no baba ri riria cucu atarigwo ni atuhura ni amahuraga riu nii ndirarigwo ni atia ngwika ndamira reke njithe mbeca i thukume i ona ndakiria ngucivu ri ni kumenya uria ngwetha nyumba ndimuge ndimugire mwana arambirie kurira thimu-ini irambidi nenge thimu to riu ni kieha njikira tondu riu we riria wonire riu ni kwathuka kuria we no kuma waumire ungietha uria uguka na guku na ngietha koguo ciana wacitigirio kuu ni ona nguo ona gutiri kindu ndakuire ndaumire uguo na maguru ngimenya mathainire uto ndathuire ciana ici citingiuta nie handu nduragire thina na mundu aranjira life nie ndigwethaga uthia ugecokia na handu ugagikora woragirwo kuu woragirwo kuu na ni anjira ati mbirira ithano ni cigathikwo gwake ri riu ngika mathabu ngiuga nie ndi Rosemary ndiri mami ndiri baba ndiri sister ndiri brother ndina u tini ndiyumie nigetha menye uria ciana ici cigwika ciguikara na uria ciguthoma tondu since ciana icio ona ndaikara hau school fees ni maigatirwo kwanza gaka kanina niguo kanyitaga kirathi kaingatitwo gaikarite almost a month muci mburie ri ndaigua iga nduri sister nduri brother kwanyu muti andu angi mwaciarana iyo ni ndaciaritwo ndi wika haya na baba wanyu ri mamu wanyu akua baba wanyu ndahikanirie ringi ni ahikanirie no ndikiwe kuria mutumia thi ni ari nginya na ciana igiri tondu ndu ci tunge na mutu wacio mari ndamendete fiu yes ni tatu sister toko ka brother na sister no riu ndu ikuria mathi ndu ikuria mari ciana ciaku ri cithomagirwo na kuu gicagi mathomagira kuu no thaa ici matire thukuru school fees yao ikorwo i mbia cigana okay ni hakwa riria ndarihaga ri mwana umwe iya ni ngiri ĩmwe na matano mwaka ii ni mwaka ngiri ĩmwe na matano koguo o tamu magana matano na ni ciana me thukuru othe atatu othe me thukuru no no akimenya baby class iko igoro kuri apa riu koguo kau kanini ke baby class ri ketuge ngiri igiri ri
na girigiri musere boso na thafu yani tota hieto ito indo tatu weka mathafu konona girinya ni gutira okay mwaka hari mwaka mugima kana hari tamu imwe yo ni tamu imwe ko kani ni kararia bia nyingi no to gene girina matano riwe ndirakeigwa ndoki ngoma ndina maria ukigereire na riwa iga ciana tha ici ci mucie kogo gutire ci mucie taro gutire na bia fafa oda na mare hira thukuru na chete ti besa tonaga ni kurega tondu anyita ri how can ungiumagara uisoko wasoko wina tuido twa kuraria wi muriu no ngoguriro ni kuigurira ni kuigurira tondu gundirona mudrumi kugurira mudrumi muthenya muthenya njohi kana indo icio ndakwirarari ndirona kogu egwatagia daraga na besa na njohi ni atuiria nyute kuma tene nyige mumenya ndanyuaga ni ndio kuria rutire njohi okay riu we gwenda warie na mwiroreri haria umwire atiriri ungienda aguteithia ti okay ni ingienda ma ndeithie ciana ciakwa icoke thukuru na ngie na handu ingiita nyumba njikare na ciana icio ciakwa nigetha hote gucirora ciana ciaku ri ungienda cirihirwo thukuru na kuria gicagie kana na guku urire ukaini-ini gaka ningienda cirihirwo handu ndinacio tondu nono na kuciarihirwo ona thukuru no ciage guthi nimakwa aguthie tondu matire na mundu akumarora cucu riu ni cucu cio riu ndaririe nake mathainiro anjira ciana ri wona handu gira ciana ciaku ni irarehe manegene utu ainukaga gathi kunegene utuko ati ni woragiririe thie na ciana riu ningienda handu ingikara na ciana ciakwa okorwo ni school fees ri ndiciethere thukuru na by the way nginya notification ni ndiri kindu ndi acinire cio koguo ona bathi ri gutiĩ mwana wakwa ũthomete na bathi ndamaingĩririe ngĩaria na headmaster riu bathi ni ona ni mbeca notification icio ndathiĩ kũrĩa ũthaya ri ndĩrirwo ndute ngiri igĩrĩ ndirĩ ngĩtigana nacio riu we koguo waiga mundu angienda guguteithiriria mundu ngikona wira o wothe na no uteithie ni Rosemary ni Rosemary Nyabra ni arehoya hari we muthikiriria na igwa mathina maria akoretwo akigerera kuria mucii gukorwo akihurwo ni muthuri gukorwo akirwo ni mekuragwo nginya ukinya handu ni omiriria ngikorwo ikite 2015 ri na thaa ici 2022 ri ni omiriria ihinda inene na ni njui ngikoe wanahika kana wanakorwo kihiko-ini kia muthemba ta ucio ni njui wanagere ni ui maundu ta macio ni maritu na maundu matangituma nginya onawe witikire kwiyumiriria kana guikara hau ringi koguo ni arahoya mundu wa wendi mwega ungikorwo wi hau na nowahutio ni rugano rwake na no wende kumuteithiriria ahote arauga ena hinya ni akuhota kwirutira wira koguo angiona tu handu ha guikara na ciana ciake mundu ungimwambiriria tu o hanini amurihire onokorwo ni tamu ino ya mbere kana mwaka wa mbere ciana ciambe icoke thukuru na akona handu ha guikara one wira angirutira ungikorwo wina wira ungimuhe no acokie ngatho muno tondu ni akuhota kuruta wira na athiĩ na mbere akorera ciana ciake ningĩ oho no ũkorwo no wende kumuigira kabiacara o kabiacara kanini angĩhota kwambiriria kwĩyaka nako ideas ciĩho nĩ nyingĩ na no ũcĩe na ithuĩ ideas hau thĩinĩ wa comment section na nĩ egũkorwo agĩtũhe namba yake no ũmũhũrĩre thimũ no ũhũrĩre thimũ tũtuĩke akwaranĩria getha nĩ ũrĩa tũngĩhota gũteithia Rosemary nĩgetha aikare wega hamwe na ciana ciake rĩu koguo rĩ ngwenda ngũkũria hihi ũhe mwĩroreri namba yaku ya thimũ na before ũtũhete namba ya thimũ tuge thũrie atĩ nĩ wĩra ta ũrĩkũ hihi we ũraigua ũngĩruta either wĩra wĩra wa kwandĩkwo ngambĩrĩria wĩra wa kwandĩkwo ũrĩa ũrona wĩra ũngĩruta kana wĩra waku wa kwĩigĩra ũrĩa ũngĩenda kũruta niĩ ndĩ mũndũ meri nyendete hoteri nĩ ndutĩte mĩaka mĩingĩ ona kũu ngiuma ndĩrarĩ hoteri koguo nĩ thomeire tu maũndũ tũnini koguo ona ingĩona mũndũ ũkũnjigĩra kwa hoteri ga cai tu rĩ nĩ ngũcokia ngatho alright koguo we ũrenda ũngĩhota kũiga kawĩra ka hoteri ũkombore kanyũmba na ũkorwo na tũindo twaku twa kũruga tũthaburia na njiko na kĩ nĩ ũkũhota kũruta wĩra na wĩikare wega rĩu na ciana ciaku na ũkĩigua mwĩroreri mũndũ ũngĩkorwo wĩ hau
na no igwa rwana rwa Rosemary na no ende kumuteithiriria aige kawira wige wira kawira aige wira ahote kwirera hana ciana ciake araiga ena hinya ni kwirutira wira na ni undu waguo ri ciana ni elthe ati mwana ati gutwara thibitari ni twana elthe haya kihe mwiroreri namba yaku no ni ngukorwo ngipin namba iyo thiini wa comment section anaona hau video ini tuhe namba yaku okay namba ni 07 98 55 12 37 ni sokerere igi 07 98 55 12 37 okay mwiroreri ni wakiigua riu ni rugano rwa Rosemary ruria akoretwo agereire haria ni undu wa abusive marriage akoretwo akihurwo muno muthuri wake agakorwo agithithe muthuri wake akiitaga na ageria akorwo mathina macio mothe akarigwo mathina maya maraima ku niki kiratuma mundu akorwo akibehave uguo na waigua ni muciari ni muiretu ena ciana ithatu na no ende aikare hakuhi na ciana ciake ahote kwirira tondu thaa ici kuma riria gwatuikire akiona biu ni akuragirwo kuria agituikire wa kura na agitiga ciana kuria kwi mathaindu na nwa kiigua ciana icio no guteca kairatece kakahinda-ini gaka matirĩ thukuru na nwa kiigua school fees yao na kũrĩa gĩcagio na ti mbeca nyingĩ nĩ 2500 no arehoya atĩrĩrĩ angĩkorwo no ahote kuona handũ angĩikaria na ciana ciake gũkĩra atĩ kũrĩhĩra ciana ciake kũu thukuru kũu irahũrwo nĩ baba wao kũu maraikara na cũcũ wao matirĩ nginya na gĩa kũrĩa rĩngĩ na rĩngĩ nĩ araigua no akene koguo arahoya wĩra angĩhota kũiga wĩra na ũngĩkorwo wĩ hau no ũhote kũmũteithĩrĩria nĩ twakũhoya ũtũhũrĩre thimũ namba yake nĩ yo atũhe nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩkĩra ha video-inĩ ũtuĩke wa kũmũhũrĩra thimũ nĩ getha atuĩke wa gũteithĩka na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ hihi wĩna kiugo kĩa mũico ũngiuga before tũkĩnine video nĩ nguga ũrĩa wothe ũgũtuĩka wa kũndeithia atuĩke wa kũrathimwo okay nĩ ũndũ wa ũguo rĩ mwĩroreri ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Zedman Music na nyambe ngũmenyithie atĩ tũgũkorwo tũkĩ rebrand all our YouTube our social media platforms tũkorwo tũgĩcihe marĩtwa merũ na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ subscribe kana kĩrĩa tũtuĩke agũteithia Rosemary. Asanteni.